agakinya igoti-inĩ mũndũ agatuĩrwo tondũ kũhũra mũndũ ti oraiti no nginya mũndũ angĩbundithio nĩ thirikari. Maraiga ndĩmuohere no ndagoke tũikaranie rĩngĩ mũndũ eikarie o ũguo maraiga no ũguo ona igĩrwo mbũndi ima ndakanoke gwakwa mũndũ eikarie ikare maica make. Ngĩribotera Inooro TV kuma Maragwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Thank you Victor Kĩnuthia nĩ riboti yo tũikarie ro kũu thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a kũrĩa aikari a Nyagatogo mwana wa Kangema thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a makũngũĩire kũhingũrwo gwa thibitarĩ ĩrĩa yakĩtwo kũgarĩra ũnyitanĩri wa mũingĩ kĩgĩna kĩa NGCDF gĩa Kangema na thirikari ya kaunti ya Murang'a. Waki wa thibitarĩ ũyũ ũkwamĩte kwa ihinda iraya na kũhingũrwo kwaguo nĩ gũkorwo gũkĩhomokia aikari thabarĩ ndaya iria makoretwo magĩthiĩ magethana na motungata ma ũrigitani ta ũrĩa Gathoni wa Njohia aratarĩria. Thĩna wa kwaga motungata ma ũrigitani hakuhĩ na aikari a Nyagatogo rwathia Kangema kaunti ya Murang'a nĩguo watũmire mũingĩ wa gũkũ ũnyitanĩre kũhothania nĩguo marĩkĩrĩrie gwaka thibitarĩ yambĩrĩirio mwaka wa 2010 nĩ wabici ya kĩgĩna kĩa NGCDF Kangema. Mwaka wa 2015 nĩguo mambĩrĩirie kũhothania no makĩremererwo o rĩngĩ na matũire meroreire mwaka ũtarĩ mũrĩku ũtangĩmateithia kũnina thĩna wa kwaga motungata. No ũgĩthiĩ ũgĩstoro ũgĩcoka tũkanyitana tũrĩ community wambĩrĩirio nĩ CDF 2015 tũkanyitana tũrĩ community na community tukirutira o mundu akaruta mbeca iria ngiona nigetha twike finishing. Na thutha wa kĩo kĩa kũhũrwo njeki nĩ wabici ya NGCDF itĩna arĩa mũmbunge Mũturi Kĩgano mũthia nĩ mahingũrĩirwo thibitarĩ ĩno ya Nyagatogo igongona rĩrĩa rĩgucĩrĩirie atongoria arĩa mananyita itemi ũndũ ũmwe na aikari. Na nĩtũkũmĩhe ndawa na nĩtũmĩhete nginya staff nĩtũgũthiĩ na mbere na kuongerera gakinya handũ tuone andũ nĩ maingĩha ona staff no tuongerere. Mũingĩ wa gũkũ nĩ ũkenereire wĩra wa moko mao ũrĩa rĩu ũkũmahũmũkia thabarĩ ndaya ĩrĩa marathiaga gwetha motungata. Nĩtũkenete mũno mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ nĩtuoka kũhingũrĩrwo thibitarĩ nĩtwakena mũno na twacokia ngatho tondũ tũrathiaga thabarĩ nene. Haha hena cukuru wa Nyagatogo primary, Nyagatogo secondary na he makanitha na hena catchment area nene mũno ĩrĩa andũ marathiaga kũnene ta kũrĩa Kĩhoya Wanjerere. Rĩu nĩ twacoka gũkorwo tũrĩ na mũnyaka nĩ gũkorwo thibitarĩ ĩyo nĩ ĩgũteithia andũ a itũra rĩrĩ tũtigũcoka gũthiĩ kũndũ kũnene ta ũrĩa tũrathiaga mbere. Thutha wa kũhingũrwo aikari mambĩte kwamũkĩra motungata marĩa marabatara mũno ihinda-inĩ rĩrĩ makũheo njanjo ya COVID-19 na nĩ gũkorwo ĩkĩheana ũtungata wa outpatient immunization ya ciana ũhoro wa ANC kana maternity batumia arĩa mohete nda gũka gũthimĩrwo ithimio ciao iria mathimagĩrwo mũndũ ohete nda na nĩmegũkorwo makĩheo ndawa. Koguo nĩ thibitarĩ twahingũra ĩheane ũtungata ũcio gĩcigo gĩkĩ kĩa Nyagatogo. Ngĩribotera Inooro TV ndĩtagwo Gathoni wa Njohia. Egio Gathoni nĩ riboti yo nĩ gũtumũkĩte gĩcanjama mũtino-inĩ ũmwe wa barabara ya kuma Meru gũthiĩ gũka thĩinĩ wa kaunti ya Nairobi itũũra-inĩ rĩa Igonji thutha wa rori ĩmwe gũteretha na kũgũmũkĩra-inĩ wa barabara. No thutha wa kũhingũrwo yakorwo ĩkuĩte andũ 31 arĩa marerĩkana nĩ raia a bũrũri tũrigainie mwena wa rũgongo wa Ethiopia arĩa marĩ gũkũ bũrũri-inĩ mũgarũ na watho. Amwe gatagata-inĩ ka aya 11 nĩ matigĩtwo na nguraro njũru na magũthũkio thibitarĩ kwamũkĩra ũrigitani rĩrĩ acio angĩ marĩ moko-inĩ ma maabitha a borithi metereire gũkinywo igoti-inĩ. Julius Karaithi wa Mũnene nĩ anatarĩria ndeto ĩno. Rori ĩno mũthemba wa FRR namba ya wandĩkithia KDC 183M ĩtũnganĩte na mũtino ũyũ itũra-inĩ rĩa Igonji barabara-inĩ ya Meru gũka Nairobi rĩrĩa ĩratindirũkire na ĩragwa na thutha wa ũhonokania arĩa mararĩ thĩinĩ maragwa moko-inĩ ma borithi gũkĩrĩkana matirĩ na marũa ma gũkorwo marĩ bũrũri-inĩ na igũrũ wa ũguo ũkui wa andũ mũthemba ũyũ ti mwĩtĩkĩrie. Kujaribu kufungua hii gari ama kujaribu kujua nini ilikuwa inaendelea. Dereva ambaye alikuwa kwa hii lori kwanza alitoka kwa amebeba pesa na nikatuambia tafadhali usidhubutu. Ilitubindi kama raia ambao tulikuwa tunafanya kazi hapa
tukuje na panga zetu, tukamwambia tusipofungua hapa tutachinja hata yeye. Ndio tulifungua, tukafungulia vijana ambao ni vijana wa less than 30 years walikuwa kwa hiyo gadi 31 na wengine walikuwa wameumia kama 7 hivi. Agikira horo uyu mukonde komanda wa borithi gicigo-ini kia Imenti ya Kianda William Maronga arauga andu 31 aria marari ngari-ini ino marekwirwo gukorwo mari raia a bururi wa Ethiopia na gatagati-ini kao 11 ni maragurarire na maraguthukio thibitari-ini kuheo rigiti mbere ya gukana kinyo igoti-ini kumenya gitumi gia gukorwo guku bururi-ini. Pigie askari walipokuja mbere tujaribu kuwauliza hao ni kina nani, hakutuelezea. Tukajaribu kuongea nao vijana wako wanajua Kiingereza, wako wanajua Kiswahili, but kuna mmoja wao ambaye alituambia ametoka Ethiopia, Duru Mandela route. Tujaribu kujua walikuwa wanaelekea wapi, hawakutuambia. Naomba immigration wawe makini kiasi, because sasa hao watu sio wa Kenya na mahali wamepita kuna mbonda, ni kumaanisha mahali wamepita kwa mbonda ni pesa imetumika. So tunaomba serikali Matiang'i aache kuingia kwa siasa, alinde nchi yetu, because yeye amejihusisha na siasa mpaka amesahau ya kwamba yeye ndiye anatulinda. Mbonda zetu zimebaki wazi na mpaka unaona watu wanaweza kuingia nchini. Gutiri umenyete andu aya mararoragio ku borithi makiuga mari uthuthuri-ini wa gutaukirwo itanya ria thabari ino. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Julius Karithi wa Munene. Julius nilifotio kugena kumothi kafumo banire wa kanitha wa Methodist ukeneta Joseph Ntombura ni atatairwo ni gikundi gia atongoria kanitha uyu kuma kaunti cia Meru, Laikipia na Nyandarua thutha wa gikundi kimwe kuruta notithi ya kuga ati ndagĩrĩirwo ni guthie na mbere na gutongoria kanitha uyu. Gathoni wa Njihia eno horo makiri. Atongoria ya kuma kaunti ithatu Meru, Nyandarua na Laikipia marutete ndumiriri ya hamwe kuregana na notithi iria iriga kurutwo ni mwahungi wa kanitha wa Methodist ukiregana na utongoria wa Joseph Ntombura. Nyanyitaria waria kuma ume ungiathurwe matongoretio ni Nicholas Mutwiri wa kanitha wa Kaaga. Atungatĩri aya maugite kuringana na watho wa kanitha uyu muthikabu Ntombura nowe otaboretwo ihinda-ini riri nginyagia riria gugatabanio ithurano. Butegaruka na butetharua nonga conference rirega karande echenchie maandiko jaria yetikaniririe ende gutu muntu mbo chenchiria barabarene chega koromone kana guntu kungi gutumbika ni mantu ya aibu kuonania na ndetha ijiriro na tutukwaria mantu yantu kutha bate kwiganua na kuthukia mantu yetu itukurombolekeri kila tubanthiguru ye yonthe bone ya kuga mbuga. Marauga kuringana na watho wa kanitha uyu gutire handu etikirĩtie arũgamĩrĩria ihinda na mwaho ucio ũngĩ ũrĩa ũrerĩkana nĩ wĩingatĩtwo kanitha-inĩ ndwagĩrĩirwo nĩ kwahũrania ĩtĩkia. Atukubaromba atĩrĩ igita rĩa ũrĩa kinya baigu baukinyerera Mũrungu wao ibambire kuthingata mitaratara ĩrĩa kanisa ĩthingataga beja bakethira ikundi myanya bila bikurukaia bya kurukia conference ikagitega mbara muthia baraba kwenda kuleta kanisa inge yaijire no kaba kauma ki kanisa iliona ande bambirie yao no turarega ende tebeja bathukia nyomba ite yao na nditha ici nyomba yao ti yao gutuntu jabu turinde Methodist Church in Kenya. Kanisa Methodist mitaratara ĩrĩa thingatagwa kuthura atongoria bayo na Joseph Ntombura athurirwe uria mitaratara kuga. Njukanĩrĩro ya ikundi igĩrĩ, kimwe kĩrĩa kĩratongorio nĩ mũthikabu Joseph Ntombura na kĩngĩ gĩa Stephen Kanyaru ciĩrĩgĩrĩirwo gũthingithia kanitha ũyũ kuona mwatũka ũrĩa magayanĩtie ũrathiĩ na mbere na kwarama. Handũ-inĩ ha Inooro TV ĩjĩtagwo Gathoni wa Njihia. Egio Gathoni nilifotio goko mabura mathi goko ya Christmas makenyita thinga ikundi itiganete thiini wa kaunti ya Embu no irathi na mbere na gucerera andu matiganete aria matehotete na kumatuga na indo na kumateithiriria neguo onao makoro makihota gukungwira thigũkũ ino ya Christmas mari na gikeno. Peter Mongai nuona atararia ndeto eno.
Tariki 25 mweri wa Disemba ni muthenya wa mwanya kuria Kristiano onthe thiini wa nthi na kuria makoragwo magikungwira gucera kwa Jesu Kristo. Uyu ni muthenya ukoragwo ukireta andu kuma matura matiganite vamwe ari ta njira ya kuonania wendo, thayo vamwe na urumwe. Vamwe na uguo andu kiumbe na ikundi itiganite ni makoragwo makionania wendo kuri aria matevotete. Na ni kumana na undu uyu utumite thibitari ya mundu kiumbe ya Genvis irera vingurira mithenya minini mivituku itura riria Karambari gicigo mbunge kia mbere iguru kuvesa na utungata wa urigiti wa mirimu itiganite utari na marivi kuri ekaria matura mawondi ya Muminji. Aria marongorerwo muno urigitaniri uyu ni akuru, atumia aria movete nda na twana tunini amu nio makoragwo gwatire wa mirimu itiganite. Indi imwe nundu wa gutura ithimire ciagerie ta ultrasound cia kumenya mwana uria karite mwana no ekare na ndu ici ikinyenda kuithie kugia mwana ukithira aumite uria tagirire na stage yo ingine ya wathi kugia mwana. Indi imwe mundu mwana uthite kuma no kinyaga vandu mundu agistring na mwana ko kimwa thini wa mutumia kiga mwana gita kwa meconium mwana kathi guciarwa akanyua no turaga oxygen oxygen mwana ucio no ciara kwa kakwa mirimu iro regwa current riretwa cerebral palsy kana ukithira mwana na no akua. Kuona gicigo giki gitikoragwo na thibitari kuria atumia mangitethekera kugira ciana na thibitari iria iri vakuvi ni ya Ciakago iria iri urasa wa kilomita 17 na ni kumana na moritu maria atumia a gicigo giki mavitukagira kavinda karia movete nda makoragwo makiga miturire yao na ya ciana ciao ugwatire munene. Kambukire kuona kana no ango jenja ni ruenda wa mbewe ngura ningi tondu mwana bora agichoma na menye na mwaka mugima nagatibora agechoma yani ruka na agakona kana ambe wenda wangura ni gakavora tu ngakena urigitani wa munthe ni mana koguo murimu rora kuvinyereretia muno thaino at least wanakorwo no akwo kuthimwo wetu ove wandikirwe ndawa na wakorwo ni agoro no ona mwivo kwa twanya ndawa no kuvora andu aria ingi marakisa ciana barabarari kana magikira ciana mucii duwe unukura njani njogu ukona akora kwani kunya Ciakago niturona thina muno. Wavo ekaria matura maya ni magite na kanya ga kuthomithwa wagiru wa kwiyandikithia muvango wa NHIF niguo matikathinikagiriria marenda urigiti thibitariri. Our main guest ni NHIF maukite guku niguo tugerie kuleta awareness andu mamenye uria NHIF iratethia no riu parliament ni ravitukithirie iraita kwa universal healthcare na uko gwetu ndo access andu wengi matikoletwo meridi kwirutira gwita andu vandu vamwe niguo moke mai register NHIF. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. Kwingi na kuo misi ithatu ya ciana ciandikwa taunire ya Embu iria ni Embu Children Welfare, Kaloriviero na St Stephen Majimbo ni igunikite na utethio wa irio kuma kuri MC wa wondi ya Betty North Murithi Kubuli uria urutite ritana kuri aruna ake mbungere ya county vamwe na thirikari ya county ya Embu kuvitukia watho wa uria misi ino irikoragwo ikigunika na kigina niguo gutangikagira mathina maria ciana icio ikoragwo ikivitukira. Nirecira no county yukire na policy ya gwiciria voro wa institution icio cionthe ma uria ingitethagua naguo ri no voro cio no atwambire iretwo bill ni ta Minister of Finance tondu vau nevo ciambagiriria tumivitukie twarikia kumivitukia riu nigetha county kapota thiini wa budget process making ya budget county gekiraga mbia vau cia gutethia institution na tunafurahi sana kwa hii misaada wanga tunapata leo. Unapata huyu amekuja na unga, huyu amekuja na pampers, huyu amekuja na sukari, huyu amekuja na nini. Then we find out we are able now to sustain the children's year with all necessities that they may require. Vandore Vainoro TV kuma county ya Embu, Beta kwa Peter Mungai. Na tugicokereria murimu wa COVID-19 kugiria tengeri a Nyandarua marimo ni gutonya mbitikaini itiganite mwaka wa keri kirumaniririo.